Thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi kwambĩka kambi yake mũromo-inĩ kwa minista wa ũrĩmi Peter Munya kaunti-inĩ ya Meru, arũ nake makĩmugĩrĩria ta mũthigani wa Kĩrĩnyaga ya irathĩro nĩ kwaga kũiyũkia mũrũri wao wa kuga atĩ gĩtarũ kĩao nĩ gĩtigagwo nja kĩage mekĩgayanwo. Mungu anaenda kutenda makubwa. Munya acokete Meru kũmunyũra mbegũ cia ũteti iria Muturi arahandĩte, akĩmuorota nĩ gũthiĩ na mbere na gũthegea mwatũka wa irathĩro na ithũĩro mbĩtĩka-inĩ ya kũihũria ithenya rĩa mwaria na mũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ President Uhuru Kenyatta atĩrĩha wathani wake. President yetu katũmũthurĩte na kura cietu na rĩo mũruma iwo kwiruma na ituo kũruma na nteko meina ato aumire na ndeto uchi kuruma atongeria kwanza muno atongeria bakenya turi athurwa rekana president isimbo wa national unity itumwowekire. Exercise your freedom of expression, but also appreciate that others also have an equal right to express themselves. Munya ugĩte atĩ tarĩki 26 mweri tũrorete nĩrĩo mũrurumo wa gatatũ wa mĩcemanio ya atongoria arĩa marang'ethanĩra na kwamũrwo gwa spika Muturi ta mwaria wa gĩmoga-tabanio kaunti-inĩ ya Meru, na ongereire atĩ ũgakorwo arĩ wa gũthimindĩra kaunti cia Embu, Tharaka Nithi na Meru ithenya rĩacio bũrũri-inĩ wa Gema. Atongoria aya mambĩrĩirie mĩcemanio yao Nairobi na nĩ marĩkĩtie kũhungura kaunti-inĩ ya Nyeri. Tulikuwa mkutano huko Nyeri na tukapitisha hiyo inaitwa azimio la Nyeri ya kwamba mlima iwe kitu kimoja, na tukasema mkutano ingine ya pili itakuwa hapa Meru hii mwezi wa Julai, nafikiri tarehe 26 tutakuwa hapa, na mimi nawaalika kwa hiyo mkutano hiyo tarehe hiyo. Imaliza hiyo ndio tutafanya hizo tour zingine. Kama hawa watu hawako tayari kuunganishwa na sisi kupitia spika wa National Assembly Bwana Muturi, sisi kama watu wa Mlima Kenya ama Mount Kenya East tuko tayari kuenda njia yetu sisi wenyewe, na nadhani hii Kenya hatutaonyesha mahali ambapo tunafaa kuenda. Lazima tuambiwe ukweli sisi kama watu wa Meru, what will we get in the next government? We will not be a walkover. We have the numbers, we have the voice, and we will not allow anybody to take us for granted. Kanaburi wate antoba Meru. Munya aroiga atĩ ihinda nĩ ikinyu ndundu cia thuri gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ cigitĩrwo kuma kũrĩ ateti arĩa aroiga mareyethera mĩeke ya kũmatha iturwa gĩthurano-inĩ twerekeire, na kĩrĩa mareka kahinda-inĩ gaka nĩ kũhũthĩra mbeca nĩguo mamũkĩre irathimo cia andũ matũire matĩĩtwo ũtongoria-inĩ wa Gema. Desturi zetu huku upande huu wa mlima siheshimiwe na wale wengine pia. Yes. Hakuna kusema ati hapa huwezi kwenda. Na mimi na sisi hapa nchini tumepeleka viongozi wengine. 2007 kuna watu walikuwa wanaenda nyumbani, lakini Tharaka Nithi ndio iliokoa. Kweli ama ndongo? Sio mimi nasema. Lakini sasa hivi tukisema ati mtu mmoja wetu tu atoe kichwa angalie akuwa naongea juu yetu, tukijua mambo inaenda namna gani, wanaanza kuleta. Hata hatujasema tunataka, ni kusema tu tunataka tu mmoja wetu asimamie. Tangu 1963 rais wa kwanza Centro, lakini wakati anachaguliwa tunasema sisi zote watu wa Mount Kenya tuko nyuma ya huyu, tunapeana kura zote zinaenda. Mbĩtĩka cia atongoria Kĩrĩnyaga ya irathĩro cirerĩkana atĩ cirehĩrĩrio nĩ itanya rĩa gũthondeka kĩama gĩa ũteti, aingĩ makĩonekana ta marenda kũriũkia APK gĩa kĩraitũ mũrũngi, ĩndĩ angĩ marekũĩra atĩ nĩ ũndũ ũtarahiũkio nĩ minista wa ũrĩmi ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩa PNU. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.